Nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na makĩria ma arutwo milioni ĩmwe harĩa maranyitire itemi harĩ ũĩki wa kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana, rĩu kĩgeranio kĩu nĩ gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gũkĩrĩ o ũguo, CS wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ augĩte atĩ mĩtaratara mĩerũ nĩ yambĩkĩtwo kũrĩa kĩgeranio gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrorwo, na akauga atĩ moimĩrĩro ma kĩgeranio gĩkĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrekererio mbere ya mweri wa Dithemba. Ũyũ haha nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Arthur Waweru na riboti ĩno. Makiria ma arutwo milioni 1.5 a kĩrathi gĩa kanana nĩ matirihire kĩgeranio kĩao gĩa KCPE mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Arutwo aya marĩkirie na kĩgeranio gĩa Social Studies na CRE mathaa ma mĩaraho thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩkĩ kwa mathaa 2.5. Ona gũtuĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩtinakorwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna manene ta ũici wa igeranio, arutwo amwe nĩ marakorirwo magĩka kĩgeranio gĩkĩ na njĩra ngũrani na aruna ao, kũrĩa amwe ao matirihire kĩgeranio kĩao marĩ itanda-inĩ ciao cia thibitarĩ. Ũyũ nĩ thukuru wa mũthingi wa Salvation Army ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Thĩka, na ũrĩa ũthomithagia ciana iria cikoragwo cirĩ na mawathe. Gũkũ arutani a thukuru ũyũ onao nĩ mekwĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria arutwo aya na njĩra ĩgwete hĩndĩ ĩrĩa megũtirihaga kĩgeranio kĩao. Yes, James Guge Macharia. I'm currently the head teacher of Joytown Special Primary School for Physically Challenged Children. We have 24 candidates. About six or so are very challenged because they are suffering from what we call a CP or cerebral palsy. They cannot use their hands or their leg well. Therefore, we are subjecting them to do the KCP on computer, where we have taught them how to point on the keyboard the answer. Then after they finish, or after the time is over, because if they hardly finish, then we download the work to the CD and we subject those CDs to the Kenya National Examination Council for marking. But as a school, we are very proud because we are exploiting every ableness or the residue of what these children can be able to do for themselves. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima wĩki wa kĩgeranio gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa TSC Nancy Macharia nĩ augĩte atĩ mĩtaratara makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũiya ciana iria cirĩ na mawathe. My name is Nancy Macharia, CEO Teacher Service Commission. We are monitoring the KCP exams. Today I was monitoring Kiambu County, all there with the administration and the teachers and the education officers and TSC officers. O ihinda-inĩ rĩu, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩyo NEC nĩ yanĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ maya gũkorwo makĩrekererio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩguo kũharĩrĩria arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra kĩrathi gĩa Form 1 mwaka ũkĩte. Nancy no orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ nĩ marekererio na njĩra ya waragania. So we wish our children well and that they perform and ask all stakeholders to support us in the education sector as we go on monitoring these exams. Even as KCPE ends, then we start the Form 4 exam. Gĩtenderithĩria metha ya mohoro ya Gĩkũyũ TV, kĩũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arthur Waweru. Nĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Arthur Waweru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu reke tũguthũke matuka-inĩ tũrore ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha-inĩ ũcio nĩ ngũcokereria na mohoro megiĩ mĩthako. Ndũgagĩthiĩ kũraya, ikara mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV.